Twĩ very aware, nĩ tũramenya Ebola nĩ yanjĩtie kũhana ta ĩkũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ, na niĩ ndĩ ta mortician ndĩna wagagu mũingĩ nĩ ũndũ wa kũmenya andũ arĩa tũrutaga wĩra ũcio ta the last responders, tondũ no twende kũria thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgũtũ consider na ũhoro wa mathomo na matharaita na gũ fund facilities iria cirahandle ũhoro ũcio, nĩguo at least facility icio cihote kũrũa na kũrũgama na ũndũ ũcio na kũrũa na mũrimũ ũcio, kĩng'ũki wa Ebola. Gwa kahinda kanene morticians kana andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ nĩ mariganagĩra mũno, tondũ makoragwo me kũrĩa mũico thibitarĩ-inĩ, na mũndũ ũcio na Ebola ona ahurũka, mũndũ ũcio menye arĩhĩtũkĩra harĩ o mũndũ ũcio nĩguo ahote kũharĩrio. Na nĩ tũrerwo nyamũ ĩyo it is a skin to skin contact, no ũrware. Ona ithuĩ tũrĩ aciari na tũrĩ ciana cia andũ, koguo no tũhoe thirikari na Ministry of Health ĩtongoretio nĩ CS witũ Aden Duale mahote gũtũ consider nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Na ngoragwo kĩama-inĩ gĩtagwo Morticians and Allied Professionals Association of Kenya.